Mwiroreri wa Kameme TV, ngakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ wendete ya Mathaga Maitũ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũthiĩte na mbere na gũcagũra Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngũririkanie haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Mathaga Maitũ tũrehaga andũ arĩa merutĩire nĩ ũndũ wa kwagĩrithia maũndũ kana mĩikarĩre ya arĩa angĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na ithaga rĩa mwanya. Kaingĩ na kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa kwegwetwo ũhoro wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, mũndũ ũrĩa ũgwetagwo mũno nĩ mũtigairĩ Wangarĩ wa Maathai. No kũrĩ angĩ marĩ rungu marutaga wĩra nake nĩguo gũtigĩrĩra mũtitũ wa Karura gũkũ Nairobi nĩ wagitĩrwo kumana na arĩa makoretwo makĩwĩgaĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ tũranyitanĩra na Joseph Kamau Njoroge, nĩ ũmwe wa arĩa manyitire itemi gũthaitĩra mũtitũ wa Karura. Karibu sana gwa Kameme TV. Wega mũno, Bwana Njoroge. Na tũkĩambĩrĩria hihi no twende kũmenya Joseph Kamau Njoroge nũ? Joseph Kamau Njoroge nĩ mũthuri na nĩwe chairman wa gĩcagi gĩtagwo Mũji wa Hung'a Village, kũrĩa nĩ slum village kana nĩ gĩcagi, na tuokire kũu mwaka wa 79 tumĩte Chereta Estate, currently rĩu nĩyo ĩtagwo Runda Estate, na kũu nĩkuo mababa maitũ maciarĩirwo, ĩĩ, ona maguka. Rĩu twakĩrehwo nĩ twakĩrehirwo hau gĩcagi na tũgĩkĩrigania na mũtitũ wĩtagwo Karura Forest. Na nĩ weka wega wagweta maumĩte Chereta Estate, nĩkuo a baba anyu maciarĩirwo. Ĩĩ, ona guka. Gwathire atĩa mũkiuma kuo angĩkorwo nĩkuo a guka guo maciarĩirwo, nĩ igai rĩanyu? Ndingĩhota kũmenya rũgano rũnene mũno tondũ angĩkorwo nginya my father nĩkuo aciarĩirwo, na rĩu niĩ so far ndĩna mĩaka 68. Maitũ aciarĩirwo kuo 1920. Rĩu koguo ngwĩciria no ũrĩa athũngũ moka mokaga arĩa metagwo missionary fathers moima kwao rũraya rĩ, ta Vasco da Gama na arĩa angĩ rĩ, rĩu ma discover ngwĩciria area ĩno rĩ, nĩ makĩonire nĩ kũndũ kwega, ti arĩa magĩtagwo settlers. Ithuĩ nĩ twarĩ na kũndũ kwega, kũndũ twaikarĩte kũu gwĩtagwo Kagongo na kũrĩ getagwo Gatuĩkĩra, kũrigania na Limuru Road, hakuhĩ na Whispers Farm on the other side. Rĩu rĩ, twagĩikara kũu rĩ, ithuĩ twaikaraga tũĩ no gwitũ tondũ nĩkuo tũgĩciarĩirwo. Mũthũngũ nĩ okire na oka na akĩambĩrĩria gũkĩhanda kahũa, na akĩhanda kahũa rĩ, o kũu camba ĩyo nokuo aciari aitũ marutaga wĩra na nokuo magĩkũrĩire. Ona ithuĩ twaneneha nokuo twagĩtuaga kahũa season ya kahũa yagĩkinya, mostly mũno kwambĩrĩria mweri wa ikũmi, wa 11 na Ndithemba. Kahũa kau twagĩtuanga ũguo ithuĩ tũreĩra no gwitũ tondũ nĩ twarĩ nginya na mĩgũnda twakĩrĩmaga. Ona nĩndakorire a baba mena ng'ombe na mbũri ciao. Nĩ gwagĩũkire gũgĩũka hĩndĩ ya emergency 1952. Gwakinya hĩndĩ ya 1952 rĩ, nĩ kwagĩire na mbara ya emergency. Kwagĩa na mbara rĩ, nĩ kwarĩ na thigari cietagwo home guards. Ciekĩraga tũnyatha twa gaki ũguo na burana ndune na ngũbia yarĩ ndune na yarĩ na kanyamũ kairũ ũguo getagwo cababindũki ũguo. Na gũkũ magũrũ meyohaga mbatithi. Mbatithi nĩ ndũ? Nĩ nyamũ cio ciahanaga tarĩ scarf. Ĩĩ, ina mĩnyunyuro ũguo, ta ũrĩa wonaga scarf ĩno ĩyohagwo ngingo ĩna ĩhana. Ngingo. Ĩĩ. Rĩu nĩo mahũraga andũ ona arĩa magĩtagwo mau mau tondũ rĩngĩ nĩ mokaga magakĩhitha gũkũ mũtitũ. Rĩu nĩ kũrĩ na andũ magĩthiaga kumbũra atĩ mau mau ĩyo ĩhithĩte hana. Rĩu magĩũkaga kũharacia andũ kũu. Angĩ nĩ makĩnyitagwo makohwo na bĩngũ, mohwo na bĩngũ cia moko na cia magũrũ. Angĩ magatwarwo detention na gũkũ ũguo Manyani na njera ingĩ. Ĩĩ, rĩu ona ta my father na angĩ mathamirio rĩu magacokire gũtũkora ithuĩ tũrĩ andũ anene. Ĩĩ. Na gũtirĩ hĩndĩ mũrĩ mwageria hihi kana mwageretie na hĩndĩ ĩyo ya kabere wĩyathi woka gũkĩgeria kũrora hana harĩ haitũ nĩ tũĩ nĩ haitũ? In fact wĩyathi ũkĩheanwo 1963 rĩ, twarĩ o camba o ĩyo, no nĩ twacokanĩrĩirio hamwe na andũ arĩa marĩ na ng'ombe na mbũri ciao magĩtunywo nĩ athũngũ acio. Onokorwo ndũkĩrĩ mũkũrũ mũno ta ithuĩ hihi nĩ wakĩiguaga ũrĩa mbara yagĩkoragwo ĩhana. Rĩu magĩtũcokanĩrĩria marĩ na nia ya kũnyakua macamba macio kana kuoya macamba macio kĩa hinya nĩgetha mahande kahũa. Rĩu matũcokanĩrĩria gĩcagi nĩ twakagĩrwo tũnyũmba twa ndoro na nĩ ng'ombe ciagĩkuaga maĩ na nocio ciakĩaga ndoro ĩyo. Rĩu o mũndũ agakĩgĩa na kanyũmba gake kagitagwo na ithanjĩ na mĩena nĩ ndoro. Rĩu nĩguo twagĩikarire twagĩikara, rĩu kũrĩ mwaka wa 1976. Tũkĩona kwambĩrĩria survey nĩ mambĩrĩria rĩu kũingĩra gĩcagi. Mambĩrĩria kũingĩra gĩcagi nĩ mambĩrĩria gũgĩthimathima ũguo. Na tũtiramenya marathima kĩ. Rĩu kĩndũ 1977 nĩguo tuonire tuonire rĩu nginya mabarabara nĩ mambĩrĩria gũtemwo o tũrĩ o gĩcagi kĩu. Tũkĩũria karĩ kĩ. Rĩu nĩguo twaiguire nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra kwa mũthũngũ na nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra taũni na sehemu ingĩ na kũu magacoka o hwainĩ. Rĩu mũthũngũ nĩ arutire kĩũndũ gĩa kũhũra mũndũ mbica, mũndũ wothe ũrutaga wĩra either nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri akahũrwo mbica ya passport size kĩrengo. ya kĩrengo. Rĩu ahũrwo mbica ĩyo rĩ, Nĩ yakĩ? Rĩu ĩ mbica ĩyo tũtiamenyaga nia yarĩ yao yarĩ yake, no we ũtarutaga wĩra camba ndũngĩahũrirwo mbica. Rĩu ta ithuĩ tondũ ta niĩ ndarĩ mũbiacara ũguo, rĩu niĩ ndiangĩahũrirwo mbica ĩyo. Rĩu nĩ ũndũ ũcio mahũra mbica ĩyo rĩ, macokire makĩaria na thirikari ĩrĩa yarĩ kuo, tondũ ene mũgũnda ũcio arĩa magũrire rĩu gũka kũrigĩrĩria ũmwe arĩ Eliud Mathu. Eliud Mathu nĩwe warĩ ngwĩciria wa mbere kũingĩra Lenjiko. Na he mũ Greeks erĩ marĩ brothers. Harĩ Andrew na Elias. Na nĩkĩo ũiguaga rĩu shamba ĩno ĩ handũ ĩtagwo Mai, Mai Properties. Ũngĩcera rĩu nĩ ũkuona barabara imwe ciandĩkĩtwo Mai Properties. Rĩu Mai Properties maminaga Mathu, Elias, E ĩkarũgamĩra Elias na A ĩkarũgamĩra Andrew. Rĩu acio nĩguo macokire magĩkĩgĩra rĩu maria na borithi ciothe rĩ, magĩkĩmera nĩ tũrenda mũthiĩ operation kana mũsako. Na mwathiĩ gĩcagi kĩu, mũndũ wothe mũkuona ena kabica ka passport size na rĩtwa rĩake, ũcio mũtigakue. Aca. No mũndũ wothe ũtarĩ na mbica, Nĩ ehere. othe nĩ mũnyite. Twagĩkorirwo kĩndũ thaa kenda cia ũtukũ 1977. Rĩu nĩguo twakĩnyitirwo ithuothe kĩndũ thaa kenda cia ũtukũ. Mũranyitwo mũtwarwo Nĩ kũ? borithi ciothe rĩu cia Nairobi, Muthaiga, Parklands, Kĩrĩrĩcua, Mũthangari, nginya Shauri Moyo police station ciothe igĩũka igĩtũnyita ũtukũ. Atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũra tondũ gĩcagi mbere kĩambĩte gĩkarigicĩrio na waya, mesh waya. Na o mũthigari ũrũgamĩte handũ na gĩtingĩ gĩtingĩ harĩa akĩrĩ. Ũguo kũ make sure atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kuma ore na nja. Rĩu tũgĩkĩnyitwo ithuothe tũgĩkĩrwo ngari cietagwo Mariamu. Handũ twanyuaga maĩ O Mariamu hetagwo ciokĩte tene. Mariamu ciokĩte na thigari icio. Rĩu igatũ surround na tũtiramenya. Rĩu nia yao ĩ ya tũnyitwo tondũ atĩ tũikarĩte kũu twĩ squatters kana twĩ irigũ. Tũtarĩ etĩkĩrie. Twĩkĩnyitwo twagĩtwarirwo macero tofauti, Muthaiga, Kĩrĩrĩcua, tũtiarari hamwe tũrĩ ithuothe tũtingĩahotire kũiganĩra. Rĩu the following day nĩguo twatwarirwo Kĩbĩra igoti-inĩ. Thitango twathomerwo thitango twathomeirwo thitango ya gũikara thĩinĩ wa mũgũnda wĩtagwo Runda Estate tũtarĩ etĩkĩrie. Na ithuĩ tũkĩregana na cira ũcio. Twaregana na cira ũcio nĩguo twakĩirwo no nginya tũgĩthiĩ rũmande. Twathiĩ rũmande nĩ twagĩthire atumia magĩtwarwo Lang'ata na athuri magĩtwarwo industrial area na angĩ West. In fact twaikarire kĩndũ thikũ inya tondũ nĩ twacokire tũgĩcokio igoti-inĩ tũkĩheo bond ya ciringi o mũndũ magana merĩ merĩ ihinda rĩu. Na nĩ twahotire kũruta o mũndũ ciringi magana merĩ merĩ na mũndũ ũtahotire kũ raise mbeca icio no first accused na last accused. Rĩu acio tũgĩcanga mbeca na tũkĩhota kũmaigĩra bond. Haha harĩ na andũ makũhũrĩtwo tũbica acio nao matwarirwo kũ? Aya rĩ, twamatiga gĩcagi tondũ rĩu acio nĩ employee a mũthũngũ, nĩ andĩkwo a mũthũngũ. No kumbe onao last ndagĩka ya mũthia onao no macokire makĩingatwo, makĩrĩhwo benefit ciao. Rĩu na matiarĩ na gwa gũthiĩ, macokire gũtũkinyĩra Kũrĩa gĩcagi. mwarĩ. Ĩĩ tondũ makĩrĩ na related na ithuĩ. Twagĩcira nĩ twagĩire na wakiri witũ nĩ former attorney general etagwo Joseph Kamau Kamere. Nake wakiri wa shamba ĩno nĩ former MP wa Parklands etagwo Mutua Kĩbũitũ. Rĩu nĩ twagĩcirire na twacira rĩ, tũkĩrwo twĩtĩkĩre kana tũiguithanie nja ya igoti. Twĩtĩkĩre nĩ tũkuonio alternative site. Rĩu ya twaima Sheleta nĩ tũgũtwarwo handũ hangĩ harĩa tũgũikara. Na hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩ na MP wa area MP etagwo Isaac Wachira Waweru. Nake area councillor wa mahinda macio etagwo David Githiomi Manyara. Na arĩ still manager wa Mũringa Farm kana nĩyo Gĩthogoro, nĩwe warĩ manager mahinda macio. Na tũkĩrehwo Munju wa Huruma February 1979. Na tũkĩrehwo mũndũ atharia nyũmba yake arehagwo ciringi magana merĩ mahinda macio nĩgetha ũtherie, ũgacoka ũkaheo transport, free transport ya itinga gagũkua na mĩrigo yaku. Rĩu ũgagĩtwarwo site ĩyo kũu twagĩtwarirwo nĩ plot ya kanjũ. Haya, ndĩrenda rĩu tũkorwo tũgĩũka rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mũtitũ wa Karura. Hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa mũtitũ wa Karura wagwetwo, mbica ĩrĩa yonekaga no ya Wangarĩ wa Maathai nĩwe wakorirwo akĩrũĩra mũtitũ ũyũ. No kũringana nawe, we nĩwe warĩ wa mbere gũkorwo ũkĩona mũtitũ ũyũ nĩ ũrathũkio. Wangarĩ amũkĩrire riboti kuma kũrĩ we, nĩguo ũranjĩra? Ĩĩ, tondũ rĩu tũrĩ o haha hakuhĩ rĩ, nĩ twaiguaga ngari irahĩtũka gũkũ itarĩ cia kawaida. Marori na matinga tũkaigua nĩ marahĩtũka tũkarigwo marathiĩ gwĩka atĩa. Rĩu nĩ twecirie kũhĩtũka tondũ gũtiakĩũragio tondũ ona nokuo a maitũ makiunaga ngũ. Rĩu rĩrĩa twathire rĩ, twathire tũrĩ niĩ na mũthuri wetagwo General Kago na mũthuri ũngĩ wetagwo Kĩruka Njaũ. Twathiĩ nĩ twathire tũgĩkora kumbe aya gũkũ kwĩna wĩra ũrarutwo, kwĩna barabara itemetwo na tũtiramenya o gũkũ mũtitũ, na tũgĩkora ahĩndĩ. Twakorire ahĩndĩ atatũ, nĩ aya me baniani me gaturumo gatune haha. Na twakora nĩ twakorire ngari ĩyo yandĩkĩtwo Orbit Enterprise. Rĩu nĩguo matũrire namna gani mazee, taka kazi. Rĩu tũraria ũhoro wa mwaka ũrĩkũ? Tũraria ũhoro wa ũhoro wa 97. Rĩu nĩguo twakĩonire maũndũ macio tũkĩona handũ haha hatirathiĩ wega, tondũ ũyũ nĩ mũtitũ na nĩ ta barabara iratemwo ĩ, na tondũ mbere ĩyo nĩ kwambĩte gwakwo, nĩ kwambĩte gũtemangwo mĩtĩ yothe rĩ, tondũ rĩu kwendetio kuma kuma Kiambu Road gwathiĩ nginya rũĩ rwĩtagwo Karura. Rĩu mĩtĩ ĩyo ĩgatemangwo yothe. Rĩu tũkĩona hena nia ya kwendia mũtitũ ũrĩkũ. Na tondũ nĩ ndaiguaga ũhoro wa Green Belt Movement rĩ, nĩ ndecirie gũthiĩ gũcaria wabici ya Wangarĩ wa Maathai. Na ndeciria nĩ ndathire ngĩhaica ngari harĩa Railway. Ndahaica ngari harĩa Railway nĩ ndathire ngiumĩra handũ hetagwo Adams Arcade kũringana na ũrĩa nderĩtwo. Ngĩthiĩ ngĩona barabara ĩho ĩtagwo Elgeyo Marakwet Road. Ngĩgĩthiĩ ngĩkĩũrĩria nĩ ndagĩkorire professor. Tũgĩkĩaria ngĩkĩmũhe ũrĩa Karura kũrathiĩ. Nĩguo agĩciria gũkĩbanga gũka akĩoya student a kuma Kenyatta University na Nairobi University na andũ a gĩcagi a kĩa Huruma na Gĩthogoro na angĩ mokaga na marori. Nĩ tuokire tũgĩkora nĩ kwĩna kwĩna thigari ciandĩkĩtwo metagwo culture security guards. Nĩ marĩ na crude weapons indo ta njũgũma, matimũ, njora na nĩ merĩtwo mũndũ wothe ũkũgeria kũingĩra mũtitũ ũcio magatemanga. Rĩu Wangarĩ arĩkia kuona ũrĩa kũrathiĩ amahonganga mahũri makiuga we o nĩ wĩra mahetwo. Nĩguo Wangarĩ akiugire gũkũ gũtigwakwo na nĩ tũkũbanga ũrĩa tũrĩũkaga kũhanda mĩtĩ o Wednesday o Wednesday, Jumatano o Jumatano nĩguo tũrĩũkaga kũhanda mĩtĩ kũndũ kũrĩkũ. Tondũ ũyũ nĩ mũtitũ wa thirikari na nĩguo mũtitũ wa andũ na ndwagĩrĩire nĩ gwakwo nĩ andũ o kĩndũ o gĩothe. Aharĩria naniĩ ngĩ mobilize kana ngĩkĩra andũ, ngĩtangathĩra andũ, ngĩhuha coro nĩgetha andũ makiumĩra anake, atumia na airĩtu na ciana, rĩu na andũ a university ya Nairobi na Kenyatta nĩguo twakĩingĩrire mũtitũ. Njĩtĩkĩria nyambe ngũtinie nĩguo twambe tũikĩrio hanini tũgĩcokereria rĩ tũmenye nĩ watinda na nĩ warara ũkĩhuha coro mũthenya nĩ rũciũ gwakĩa gwaikarire atĩa. No tũkwamba gũikĩrio hanini mwĩroreri wa Kameme TV tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya mathaga maitũ na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na ithaga rĩa mwanya. Ũyũ nĩwe weyoneire mũtitũ wa Karũra nĩ wambia gũthũkio akĩmenya nĩ egwĩtana na nĩ ekugĩrĩria. Ndũgategetũre mũtambo nĩ tũracokereria.